Mieri iri kuma Julia Gathoni oragwo na kiongo giake gigithio nakio ndari athikwo undu uria utumite atumia kuya mathigina kumira tauni-ini ya Kiahungu nginyagia ceceni-ini ya borithi gwetha kihoto. Kuringana na Charles Gojiri kuma kuragwo gwa cũcũ wao matirimo na maabitha borithi makirumirira gikuo giki kwao guturaga hema cia macakaya na marihi ma kuria mwiri wigitwo no kuongerereka marathi na mbere na kuongerereka. Tuka ukuri DCI magatwira matirikitie no horo na ningi twacoka guti undu David Baki ngimacoka gutwira matwara mbe rutige tigambe guthikana ningi guti undu ngimacoka kwaya gutwira nginya tukarigwo thutha-ini wacoka kurigia tau ni mieri iri mithiru tuthikane tucoke ringi uigwa kiongo kiri hana koguo no ni wira ungi na andu maturagia hamaja hameo ni turenda yehere na tumenye kihoto kia mutumia uriku na tutirenda kumuthika atari kiongo na tutie uri ungi ningi urigirwo itura ngathi kwa atari kiongo tungeminwo ciongo ithuothe riu koguo ri rekaije kiongo maruta wira matwera ohoro mwega matige gutura mataturithagia cũcũ witũ ndo ni akuire na matige kuona tari gikeno kiu. Marauga na thengia wa kwaria na aria makoretwo magithuthuria gikuo kia Julia matiheagwo roboti ya kuria uthuthuria ukinyite. Twamuria ciuria atwirire atiriri ati nguire ikoragwo guku ri ni cia gwetha bangi no ti cia gwetha andu. Undu ucio ni watuturire muno na andu aingi muno makigia ruo ruingi muno ngoro tukiuria atiriri ta Wanjiku utari na kindu ri kihoto giake kingiuma ku. Riu makiuria mubunge wa gicigo giki kia ubunge mateithiriria kuona mari na guoya wa guthika mwiri utari na kiongo. Aiko matigotuhe kiongo gia cũcũ ri na matigotuhe nginya aria makunyitwo aria mekire ngero yo ri ithu tweta family turi ha tutiri na kihoto gitu. Girifotera Kameme TV kumishweni kiongo kia Mkurweni kaunti-ini ya Nyeri jitagwo Wahu wa Ngugi.